Nĩ mũcemanio wa atongoria a honge itiganĩte cia mũingĩ taũni-inĩ ya Nyĩrĩ kwarĩrĩria mendekithia ma thirikari ma kũrehe namba njerũ ya Maisha Namba. Aikari aya makiuga hena bata kũhe aikari gĩthomo gĩkoniĩ namba ĩno kuona aingĩ matirataũkĩrwo wega nĩ bata wayo. Nĩtũronaga andũ makĩmũrĩkwo ritho, hĩndĩ ĩno maramũrĩkagwo ritho twarigwo namba ĩno kaĩ gũcoka ningĩ twĩkĩrwo haha tũcoke ningĩ tũmwo kũrĩ kũrĩa kũrĩ ritho rĩngĩ kĩrĩa kĩraumaga twage gũkĩheo. Rĩu harĩ na ciũria nyingĩ tũkĩbatiĩ gũkĩũria twĩ ta aikari a Nyĩrĩ. Maũndũ mau tũgĩthiĩ digital nĩtũĩ mbeũ njĩthĩ nĩyo ĩgũkorwo ĩkĩhũthĩka mũno. No korwo nĩ ihota gũkombainwo ũndũ ũmwe harĩ maica no ĩkorwo ĩgĩtũteithia mũno makĩria. Gũkĩrĩ ũguo, Mwangi nĩ atarĩirie bata wa namba ĩno akiuga atĩ nĩ kũhũthia ũrĩa Akenya marĩamũkagĩra motungata ma thirikari. Maisha Namba ĩgũkorwo na all the details, koguo we ona we wĩ gwaku mũciĩ wĩna account ĩyo yaku ya eCitizen no ũhote kinya kũ print your own birth certificate ũtegũtinda ũgĩthiĩ kwa Madam Lea kwara raini kũu, koguo nĩ gũkuhĩhia wĩra ũcio mũno mũno mũno. Arĩa mandĩkithagia ikuũ na kũheana ibandĩ makĩgathĩrĩria mũtaratara ũyũ wa thirikari makiuga nĩ ũkũhũthĩria Akenya mĩhang'o ya wĩyandĩkithia kũrĩ thirikari. Nĩ ũrĩhotaga kũ download electronic birth certificate ĩrĩa ũngĩiga thimũ-inĩ ĩkorwo ĩrĩ mtandao-inĩ kana ũ download ũgĩe na hard copy, na mũthemba ũyũ wa registration nĩ ũkũhũthia service delivery na nĩ ũkũnyihia mathaa marĩa services ĩrĩtuĩkaga delivered, nĩ tondũ ĩgũkorwo ĩrĩ possible mũciari kũgĩa mwana no mũthenya ũcio ũcio akagĩa na birth certificate. Ni woka kuoya kĩbandĩ wakinya mĩaka 18, ngwĩkĩra o namba ĩyo yaku waheirwo ũgĩciarwo, nyone maũndũ maku mothe, nyone nginya kũrĩa wathomeire, nyone aciari aku, tondũ ririkana rĩu ũgĩthiĩ wa mũciari agĩthiĩ kũheo mwana nĩ akũrio namba yake ya kĩbandĩ arĩa makinyĩtie mĩaka 18 na namba ya kĩbandĩ ya ithe wa mwana ũyũ. Koguo nani woka mĩaka 18 rĩ, ndigabatara gũkũria rĩngĩ tondũ tayari maũndũ macio mothe nĩ mekĩrĩtwo mĩtambo-inĩ. Matarĩirie atĩ thirikari ĩna mũbango wa gũtigĩrĩra atĩ motungata mothe ma thirikari na namba ciothe cia thirikari nĩ ciaturanĩrwo na gũtuo namba ĩyo ĩmwe. Handũ-inĩ ha Inooro TV ndĩ kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ, njĩtagwo Martin Mũnene.